Ni uhoro wa kiha kuona ugwati uria a Kenya mathiete na mbere gwitwarĩrĩra kugerera utwarithia wa ngari maria riu. Thengia wa mitino mĩingĩ kũhanĩka mabarabara-inĩ na kũraga makiri ma Kenya magĩcũngĩrĩrio nĩ matereba makundĩte kĩndũ. Ngari ici urona ikĩgarũrũkĩra bara gatagatĩ na kũgerera njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ cia arĩa maroneire abithaa a NTSA haraya barabara-inĩ nene ya Thika hakuhĩ na cukuru wa KCA na gwĩthera matanagwa moko-inĩ ma watho. Arĩa matanahota gwĩthera matirarĩ na wĩki o tiga gũthimwo kana nĩ manyuĩte na arĩa manyuĩte kana nĩ makĩrĩtie gĩthimi. Ti ũndũ ũrarĩ mũhũthũ kũrĩ arĩa maranyitirwo na mahĩtia amwe ao makĩgeria kũhũthĩra wara ona nginya hinya wa icoka ciao nĩguo matigaikio ngono. Angĩ nao makĩrega gũthimwo mĩhũmũ ta ũrĩa ũratwarithagia ngari ĩno gũkĩrĩkana aretĩkĩrire o rĩrĩa borithi cia rũhonge rwa kũgitĩra barũthi maretirwo. O rĩrĩ abithaa aya marang'ang'anaga mwena ũyũ na kuo mwena ũrĩa ũngĩ nĩ hĩndĩ matereba angĩ marehĩte kwagarara nyambo cia barabara matekũmakio nĩ gũthũkangia magũrũ ma ngari ciao. Andũ 28 nĩo maraikirio ngono na arĩa marethariire na gũtiga ngari ciao bara cirakururio nĩ abithaa a NTSA o nginya ceceni-inĩ ya borithi othe metereire faini kana kũhingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.